Hiyo ni kionjo. Leo ni kionjo. Tutaendelea mpaka tufike kule tunaelekea. Wafanye nini? Watupe tear gas, wapige risasi, walete mabomu. Haya yote ni takataka wa Kenya. Anavunja katiba na sheria. Tutamshtaki kule ICC. Sawa. Lakini leo ilikuwa ni mwanzo. Mambo tena Jumatatu ijayo tuko maandamano mpaka bei ya unga irudi chini, mpaka bei ya mafuta irudi chini, bei ya stima irudi chini, bei ya chakula irudi chini, alafu baadaye tupate haki yetu ya uchaguzi, haki ya kiuchaguzi. Wakenya wanataka demokrasia. Mnakubaliana? Mnakubaliana, nione mkono. I will ensure as president that this country is governed by the rule of law and nothing extra legal, nothing extra constitutional, nothing outside the law is going to be part of what we do as a nation, because allowing ourselves to operate outside the law is actually condoning impunity, and there is no end to it. Once we go that slippery route, it could end anywhere. We have a country to run, and we want to ask those who are organizing demonstrations, those who are organizing chaos, those who are organizing mayhem, to be decent people. They cannot ask the children of poor people to get involved in violence when their own children are in safety in the East African Legislative Assembly in Arusha. It is not fair, it is not right, because what they are doing is destroying our economy. The economy had begun showing signs of recovery, and we were getting a lot of affirmation from international financial players and no other partners. But the events that are being organized by the opposition is not. Thank you. Bishop, nwegwambiriria nawe miario ya tongoria atatu no amithikiriria na no akiugwa kiria Raila Odinga arakiuga na aroiga umuthi umari haso na ni ukikuigwa rihaso kimenya kigeranio kienyewe mundu ni akiharangagiriria wegega no igwa nake president ni athitiririe horo igie watho nake munini wa president no arakiaria horo wigie ni metikire ni tondu ni guthukia turathukia economy ya bururi. Gwiciria otora ngugita kihumo ho kiambiriria ungithikiriria miario yo rugwe hana ya mugathe president wito Dr. William Samoei Ruto na deputy president Rigathi Gachagua ni matuite itua ria kurumirira watho nigetha maundu maria mangi mothe mangikorwo magibatarania gwikirwo a Kenya meko kuringana na watho. Nake mundu gwitwo mugathe Raila Odinga wa mungethaniro rugano ruru ni gucenjia rwacenjia kahinda-ini ga thiku itathiete kuraihu muno tondu mbere rugano rurari githurano ni kiairwo na riu kahinda-ini gaka riu hatiri undu romwe maundu ni macio agweta matano aragweta arari horo wa kugwithia irio akugwithia thitima na horo wigie maundu megie mutu na horo wigie githurano horo wa monene wa IBC ko ngoiga tiriri ni turabatara riu tutauke ni haturi na nigetha tumenye ni atia tondu ndikuona gitumi ya utuma unjoherere ni kiugo kia ngurwe na we no wamenyerire guthia ngurwe-ini no wamenyerire kuria matahiko mayo no wamenyerire gukomania nayo no wamenyerire kwihaka giko kiu tucoke tutuke tuguthi muthako ucio na maita maingi kira ingira kugwetania atiriri kihumo ni ati andu aria hindi ciothe kwanagia na ngahiha thini wa kumariria independent ya Kenya yagire kuo andu aria makoo mena thina hindi ciothe na matura mateceka hindi ciothe ni muhiriga witu wa Gikuyu tondu waki tondu no ithuĩ tutongoretie iguru rigie mabiacara macio raigwa maniro mahingitwo guku wa mwecimu akiuga andu na mahingire biacara umuthi andu aria ingi mahingire
nĩ andũ arĩa metereitio na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Koguo gĩko hena loss ĩgĩire kuo nĩ ithuĩ. Na gatagatĩ-inĩ gaka rĩ, angĩkorwo nĩguo tũgũthiĩ na mbere na bũrũri rĩ, nĩgũkorwo hena thĩna. Koguo kũiga atĩrĩrĩ, maũndũ maya nĩ marabatarania gũikarĩrwo thĩ, o ta ũguo mheshimiwa oigire maikarĩrwo thĩ njung'wa, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũhota kũmatwarithia. No kĩrĩa ndĩraigua president witũ ararega, MOU ya kwarĩrĩria ũhoro wa mũikarĩre wa watho ũngĩtiga ũrĩa ũrathana kahinda-inĩ gaka, ĩyo no ĩreme. Na niĩ ngoiga atĩrĩrĩ, o ta ũguo noguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩyũria. Angĩkorwo mathĩna maitũ nĩ mohoro wa mũtwe na mũndũ ũhoro wa kĩrĩa rĩ, no tũgĩkorwo tũtigĩkĩe na gĩikaro gĩgũtũma andũ aya macokanĩrĩre twa address mathĩna maya ma Kenya kũringana na kwagĩrĩire. Reverend Roiga atĩ kĩhonia thirikari na kĩhonia kĩa wagi wa irio no nginya igĩe nakĩo tondũ wa rĩrĩ, nĩ kũgĩa nakĩo tondũ wa rĩrĩ. Ndiranotire tarĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na maũndũ megiĩ tarĩu nĩndĩiguire mũgathe deputy witũ nĩ erĩgĩte kuga akaiga mbembe kana ũhoro wa kwaga mbembe nĩ ndakwĩ thĩ yothe ĩna thĩna ũcio. Na ngwĩciria twagakorwo ndĩ tondũ nĩ gũkorwo ĩhota gũtũgũtha na njĩra njũru tondũ tarĩu mũngĩtwakorwo thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa kuma na mabũrũri mana marĩa megwĩkaga demonstration ũmwe na gũtirĩ ni mona itekwendaga kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ wa kĩ, tondũ nĩtũrenda kwĩyũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na maita maingĩ wathuthuria ũhoro wa uchumi nĩ ũrarehe thĩna thĩinĩ wa politics iria ciho. No ngwĩka atĩrĩrĩ, ona korwo no tũcenjie thirikari ũmũthĩ ĩrĩa twĩ nayo raidi nayo ya mũgathe Dr. William Samoei Ruto, ti kuga ĩrĩa ĩgũka atĩ mweri ũyũ ũngĩ nĩgakorwo ĩgũithĩtie thogora ũyũ. Koguo nĩ tũbataire gũkorwo thirikari nĩ ĩcenjie mĩtaratara na mĩkĩre yake ya maũndũ na approach igũrũ rĩa Wanjikũ nĩgetha maũndũ maya mamwe mahote kũhũtha. Ĩyo nĩyo nguonaga nĩgetha rĩrĩ ona harĩa mũndũ arageria kwĩnyitĩrĩra rĩ, hage handũ angĩnyitĩrĩra nĩgetha hage rĩu nĩoke acemanie na mbunge kũrĩa parliament nĩgetha rĩu merane maũndũ marĩa megiĩ ũrĩa mangĩenda gũtwarithia maũndũ macio mangĩ. No haha gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa maũndũ mahana nĩ gũkorwo hena ũgwati. Na nĩkĩ gĩtũmi no nguga ũkĩuma thĩinĩ wa thirikari ĩno rĩ, twĩrirwo ũmũthĩ nĩ mũgathe deputy president witũ Rigathĩ Gachagua atĩ thirikari ũmũthĩ nĩ maruzire birioni 2. Harĩ niĩ ndirona ci birioni 2, ndirona ci birioni 4. Na nĩ gũkũra nĩkĩ gĩtũmi tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩha mwaka ũcio ũrathirire rĩ, thirikari former president mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ atwĩrire atĩ thirikari ĩrate birioni 2 mũthenya. Rĩu koguo mũthĩ tuongereire na ciora cia mũthenya cia corruption rĩ, tondũ thirikari no tũtime ona mĩeri 7 gũtirĩ thirikari ĩngĩkorwo ĩbangĩte na ĩkatonya kũndũ guothe na ĩkahinga marima mothe. Koguo kũrĩ ona andũ bado maratake advantage ũrĩa kũhana nĩgetha mbeca cihote gũthiĩ na mbere cikĩiyagwo ũrĩa kũrĩ. Koguo nĩ ta birioni icio bũrũri ũrahota kwete birioni 4 rĩ, birioni icio nĩ korwo nĩ mũtu wa korwo nĩ kwĩciria ũrĩa tũngĩhota gwĩciria rĩ, gĩtũ kwona maũndũ macio thirikari ingĩikara thĩ no tũhote gũkorwo twĩna ũndũ wa gũtũma maũndũ na arĩ thogora wa maũndũ mamwe magwe tondũ hasa kwĩna thĩna igũrũ rĩgiĩ mĩrĩre ya Kenyans tondũ mũtũrĩre nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno. Namba 2 nĩgetha ndĩgie ngaiga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ wagi wa wĩra. Andũ arĩa aingĩ tarĩu ũngĩtoka kũrora mũgomo kwario na ũrona andũ maraikara makahurũka oro rĩmwe ũkona nĩ makiri ma andũ acio acio matarutaga wĩra. Gĩthĩ nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ lack of employment nĩ ĩtũmĩte nĩ ĩcangĩire handũ haraihu mũno. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũtũme maũndũ mamwe marĩa mangĩtũma andũ aya makorwo mena kaũndũ mangĩkorwo magĩka maũndũ thirikari ihote gũkorwo igĩtũma mahote gũteithia Kenya. Kĩu nĩkĩo tũgĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩgetha thĩna ũyũ ũhote kwehera wa andũ ethĩ na makĩria wagi wa wĩra. Hau nĩho thĩna na nĩho mũndũ anyitĩire na anyitĩra handũ hau rĩu mbara ĩno no ĩkorwo ĩtarĩ njega na nĩ ngũkorwo ngĩyũria niĩ rĩ ta mũbishofu tũgũthiĩ nakũ tondũ ĩno mbara ũguo waigua oiga atĩ hihi nĩ kĩonjo. Waigua rĩu nĩ kĩonjo nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ gũkũgĩa na ndũgamano na ndũgamano ĩyo rĩ marĩkagwo mũthenya. Nĩ wamenya tũrarĩ mũthenya ũngĩ nĩ warikana mũthenya ũngĩ barabara ĩno ĩhaha yarĩ university yarĩ barabara ya gũikaragwo nĩ andũ ateti maikaraga barabara. Nĩ ũkũririkana kĩhumo kĩa ndeto ĩyo yacokire gũthiĩ atĩa gwathire ũrĩa maigire na we no rĩ nĩ hĩtagwo mbere nĩguo mũĩ kũhigaga na ũngĩkenda kuona kũndũ kũmwe nĩ twĩragwo nĩ ndathomithĩtio nĩ baba ngero atĩrĩrĩ he kũndũ mũndũ endaga gwĩtua kĩrimũ ti tondũ ndũramenya no nĩ wĩtue kĩrimũ nĩgetha ũndũ ũrĩa ũrabatara rĩ ũkinyanĩre no hote kũhinga kũringana mũbango ũrĩa wagĩrĩire. Thirikari ĩno na mĩbango na ina mĩtaratara reke mĩtaratara ĩyo ĩtuĩke ya gũthiĩ na mbere. Thank you. Na tũgĩcoka harĩ Reverend nĩ tondũ no nginya ciugo ciaku no nginya ndĩcokererie ingĩ nĩ tondũ ona gũkorwo Bishop nĩ akorwo agĩtĩtĩrithia thĩinĩ wa ndeto ũyũ. Ũrenda kuga Akenya mahire thirikari wĩra thirikari itangĩhota kũmanina mathĩna marĩa menamo. Raila Odinga roiga atĩrĩrĩ
tukiambia mathina maria arehocia harimo ni tondu nikio arona kanya ga kumira aroiga uhoro wigie thitima akaiga uhoro wigie mutu akari uhoro wigie garama ya mutu rukuru iguru muno makiria waigwa andu mabarabara maigwa muroiga atiriri mutu urenda kuga twathurire thirikari itari na kihonia na no tumite tuge na kihonia kia mathina maria mariko gwiciria atiriri miario-ini yakwa ri hari kaundu korire ngwenda riu gukanyitio muthi riu ndaikeno ngiria atiriri actually kiria riu turacaria kihonia kiamo ri tutithina kiu ni kindu kihuthu muno ngugaga kihonia kiria andu aya matari na kio ri ni ati ungirora maundu macio ona ni urameta wega uroiga ni kwehocia arehocia harimo timo thina Kenya thina wa witu ti mutu korwo ni mutu ri hindi iria aya me thirikari-ini maugaga twina thina wa mutu ri na irangi ariho so ndĩrenda kuga maundu macio mararũgamio ri timo macio ni makwehocio icio thina witu ri ni atiriri na ni batarite kugweterwo haha 2022 ndigacoka tutigakona githurano kingi ya 2022 na irapia ta thina witu ni atiriri riu nigetha ndikiumire wega ni ati hingo ciothe githurano gia thirari ithuĩ tutihotaga kugia na values cia rule of law tugathie na mbere na tukauga ni twarikia na cycle iyo riu twathie wira tugacoka nigetha tucoke riu githurano kuu perhaps ya 2027 riu kiria kireka ni atiriri na nikio kihonia kiria gitariho ni ati okay issue ya kurehe maundu macio ma githurano kiu na mundu ageciria ta kuri undu ungiuka kugarurukane na gutuike ni ya benefit o haha ri akigwetaga 2022 ri you know kiu kihitukite ri ni ndirauga atiriri matina kihonia kina wananchi kiha kiriri umuthi muheshimiwa nyoiga oima Nairobi tareke nguonie korwo ateti acio perhaps the former prime minister ecirie ni aguthie street-ini tondu ndetikirite githurano ni ahotirwo na kindu kia muthemba ucio na ena right ya gwika uguo korwo wananchi a kawaida no moige atiriri ni tuhumite ihinda inene ni ithie tukuaga economy ya thukari ni ithie tukurarira nukuo noguo riu mutungatiri aroiga ati bilioni 2 ni ciurire umuthi the truth ni ati the ripple effect yo horo cio ri ni ati ni kuri andu marirarira na ni kuri andu meguthie njaga na ni kuri andu mekugia na mathina maingi no twathie maundu macio mothe niki tondu riria gwitanirwo ri handu ha kwamba kwirora ati ni ithie turahuthirwo ta phones ithue ni ithie twa support muthenya uria atati makoimira twage muthenya ucio niguo Kenya ikagia na solution that is the solution I'm talking about yeah Thagio muno makiria muheshimiwa turari horo wigie na njokire mieri ya atongoria atungatiri horo wigie mieri ya DP twate bilioni 2 turari horo wigie atari gukorwo riu makiona guku gutire na thayo makahunduka magacoka na maundu maingi mekorwo magithie na mbere na tukiaria horo wigie rule of law no turia ni twihaririria kuriha thogora ni tondu no tukiugire cigana ni cigana tukae gumu tukirihe thogora ni twihaririria kuriha thogora he mundu ngiuga tari muheshimiwa we na nie tondu na nie ndikire mucara-ini mwico wa mweri guthuka kana kwa guthuka no ngona ka mucara gakwa no he mundu uraroka haria nyama kima rucini haria town rucini icio nicio arathukuma cia kumuigana o muthenya ni twihariririe kuriha thogora wa maundu maya makorwo magithie na mbere no twa mbere hario ucira na muthuri ucio warikiriria noiga muthuri ucio kiria kiri mukenia ndari aranyotoka gutari kuraku andu na ni mundu kenagira gukua kwa andu ni ndiye niki tondu horo ucio ndingihota kuna nyonaga kwirira kugia kicamba ndaki gugikua kirindi kinene muno na ngiona mabagithwo mathanduku macio kuria kwao no horo ucio ugakorwo hariwe ni undu tondu wa bata muno ndikiwe niki na kiria hi kimukenagia ndiwe tondu no korwo kirekenagia hungu tikio kenagia rwigi na njuge mundu hotaga kurunga kana kwirunga ni gukorwo ni agerire handu akikorwo ni athecirwo ni kamuigua na akamenya hau ndangicokera kamugwa kau ngahota kwa mutheca ringi ndoiga tuthie cycle nyingi muno na muthuri uyu na ndacokera ro uguo neno cycle
tikuga ati kirikio kia mwisho Raila ni atigitie kurugama ringi igima koguo 2027 ni gakurugire bene na mundu ria watumire Raila ambiririe mwaki munene muno ni Karoco riria Karoco ambiririe kurehe urimo wa kuga atiriri ati ni ekwenda kurathimwo tene aigirirwo moko nigetha atigirwo urigithani ucio riu Raila akimenya ati uguo mukunga ndi muoyo riu ucio ni okiririe mundu akimucokia kiharo ni hinya muno tondu ni onire riu subject yo tikirendi na mbere uguo niguo kuhitana na njugi ati thaici as we speak oroa mongithikiririe mathakarwa mutumia witu tuhete gitio ni ukumenya ati ngamundu akunda githima kiu ni kuhitanaga tondu muthiri ndiramuigua nake akiuga tuhingure Saba mundu uyu watho muno na niyo maratorire petition igoti-ini Saba mangraciatetie kuu moige hinguru heo no order ihinguru meke ora mendaga nacio thaici uratwitie Saba twike ithu ni IBC ikire handu thigoti-ini wetie order uge Saba itwarwo hinguru ava wizurera Ruto ahingure Saba atia kwa maundu mangi morimu mutangihota kamaina riu Saba atanjire na araigire atiri mathakarwa ati agoro mutikuhingura Saba ino ni thibitisho ya kuga ni moire githurano na aroiga atiriri na no urarire baba andikire mandi gukorwo kwihorera mathakarwa mwenyewe wauririe baba andikire mandi ituke horire na akiuga riu kiria megwikari baba kwa kuhingura Saba ni matigirire ni magira uhotani wao baba oe thirikari yake koguo haha no kurema kuralema uria mass action ingirehwo gukorwo na mass revolution ikuhota gutonya kuria Ikuru irute Ruto uguo niguo kuralema otherwise riciria rire rihotiriega ni riciria rire ritagwo evil and most evil no mutino ri ati ritingikinyanira na biashara mandu maka uguo gwatindwo muthe ni wega muno gutopa we want to topple utopa kuma capital city koguo ngitikiria CBD itonyo uguo yatinda ikihuranwo ni mathie matharekana kuria kungi ni matware urimu kuu not CBD otherwise maina nake ngwire ni ndikurugama haha ndikurugama kuga ati tukarie na Raila twaririe horo wa gwatinania migate ni tondu nikurania Kenya ni urimu mari naguo wa guthithurano ciari ciaki aikuru uri gavana na wahotire gucamania na gavana ucio ngimaturaniri useme tondu wahotire kuria kungi matigucamania maturaniri uyu no ati no nginya turirwo gicunji ni horo ucio ni ndiri wangu na ndikurugama naguo haha na uri ngiuga ni umwe akorwo rulo flore kore muone wira uyu akorwo guthie jangu ona ni gutire uri ICC ona ke no twarwo kare weu itondu gikigiria bururi ugithi na mbere na agikorwo ugutwira ati ugutunyita migwete utwire ne mutu tondu guo arakiuga maica mutu riria mutu urari tuthate ndanyurire ona subsidy kiheno ni muru wanje mo ndanyurire na ndaragia tondu already mundu ari compromised ari riu na hau no horera tugucokie uhorere ni hau no ndauga cha na akoroke hono ni hau wa ino renda tuthie ni hau ndagura hau ndigugera hau tatari tumrikire gwatinda ngo ndi advisor wakwira mundu witagwo muthamaki wa bururi ati tucoke gacira kau ati tunega tuhonie hapana kana tumrikire gwatinda muthe Nairobi mwesimiwa kirengienda kugaria atiriri tondu wena tuite kuharagania na guthukia ri nigetha kuhingirio bata wake tondu we mungaru muno na we no atakinyua mai aria angi maikaraga nja we ndangihota guikara kuu nja aria angi maikaraga heho-ini watho ni ugathondekwo tondu mbunge ino yaha ena andu metagwo minority na ena minority leader thini wa mbunge ena minority whip koguo ena andu thini wa senate na ena andu thirikari-ini nene kiria gitarahota kutomwaka athie kahunjubu biashara cia andu aria angi ni agitware mbunge cieri kihitukio hitawamo thirikari ni rahota kugitira turaigua wega muno muheshimiwa no Wanjiku eha tondu irakora ni confirmation na andu marero matigetigire ni mahingure biashara ciao na andu ni makuhingurite biashara no macoka yake Wanjiku maina no go compromise Raila agatinirwo mugatendo thuru getha kuhorere protection ya Wanjiku iko muheshimiwa niguo ndirakuria ta thirikari ugitiri wa Wanjiku ri ni uri kugira thirikari thukio ni gitirirwo muthi no ni mahingire wira kuhinga ni kuhingirwo na gutigutura gwe kuhinge na maina ndabatio ndirakura ndo no mathia makoga atiriri ndigokinya hindi ria kuhinga makehinga magathike heri-ini thiku vote tukuga ati no tukukwa thiku vote no tuhinge niki tutigwitikira horo uri mu wa muthuri ucio andu mehinge no ndiroiga atiriri biashara no irugame na irugame gwa kahinda akorwo ni akorwo kihonia no nginya biashara ithukio nigetha Raila agayo mugate itugietha kihonia kia maundu maria Raila arehocia harimo horo wigie cost of living muheshimiwa itugietha kihonia kia maundu no kimona no uri athuri aya kwina magic
urenda kutura thiku meri mugwanja ati mbura ni roirire nigetha mbura irarehe kimera kia mbembe riu twagetha twehere ngiri ithathatũ kũgũra ngũnia ya mbembe tũgũre ngiri ithatũ rĩu ngũnia ya mbembe nĩ ũndũ wa subsidy nĩgetha mũtu ikũrũke otherwise kana nĩ kĩama kĩrenda kĩrigũ kĩa mũtu kĩroima kũ gũtirĩ handũ kĩroima na maina ndũgatwĩre tũcokie subsidy tũherie subsidy fertilizer-inĩ tũmĩrehe mũtu-inĩ direct atĩ ningĩ nĩguo twahonia mbembe tũkũmĩcokia harĩa ikaraga o gacumbĩrĩ koguo niĩ ndĩrauga subsidy fertilizer-inĩ nĩ bata tondũ mũrĩmi ũcio maciaro make mangiumĩra kũgĩa na mbura na kĩmera mũtu nĩ ũkũhota gũikũrũka ngũnia nĩ akũhota kwendia ngiri 4 kuma ngiri ũmũthĩ no ngiri 3 nĩyo njĩra ya gũcokia mũtu thĩ no ndũgatwĩre nĩ kĩama tũkũringa kĩama no gĩkĩringirwo nĩ Jesũ no ti andũ koguo mũciĩ mũrũga mũtirĩ na kĩhonia rĩu kĩa maũndũ marĩa mekuo kana nĩ mũtu wa mbere nĩ atĩrĩke ngũrĩe nĩkĩ gĩkĩ thitima irĩ mũgate hĩndĩ ya uhuru ciambatĩrĩte mũno thaa ici ciambatĩrĩrio kinya ha kai mũciĩ mũtũrĩga ciambatĩte kinya ha kautagũra thitima ciambatĩte kinya ha maina tokeni ndiragũrĩka mũhecimiwa fuero kumanĩrĩra subsidy maguta nĩ mongereirwo na 20k reka tũhenge nĩ rĩ wega gũthiĩ betũrũ-inĩ ũgakora icenjetie fuero level actually iyo nĩ maraugire ciringi igĩrĩ rĩ iyo mweri 14 twaruga ciringi ũtagũra maguta mũhecimiwa na nĩ ndĩragwo kũrĩa maina ũndũ wa mbere reka tũiguithanie atĩ mĩkorere ĩratũra kuo ĩrĩaga subsidy ici ndũgatwĩre atĩ kũrĩ andũ maranĩhagwo mbeca makainũkia nĩgetha maguta magwe ĩno ici mbeca irathiĩ o mĩhuko ya arũme ona ici subsidy ya mũtu waturire nĩ kono wanjĩrire ũndehe mũtu wa igana ũnjĩre wathi bakari nĩ woka na mũtu wa igana no njĩkie subsidy nĩ arutaga wĩra no yothe nĩ mĩnyonyo na ũmũthĩ ndikũrũgama hatũ ndĩmĩ support no ngũ support atĩ nĩ tũgũthiĩ ikinya wa ikinya na andũ harĩa tũrĩ thĩna ũrĩa tũrĩ tũrorete kuma thĩna-inĩ na njĩra ya kuma thĩna-inĩ noyo no mũtino ũrĩa mũnene nĩ atĩ haha nĩho mũthuri ũyũ nake hithĩte atũte nyakiaga mũno mũthĩ no irathirika irarĩ na macio mararĩ ngumu na ndangĩaria koguo ũrenda tũmwĩkĩra haha rĩu nĩge atũkĩra haya tatiga tũkĩhe bishop hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ maũndũ ta maya tondũ nĩ tũkĩmagwete ũguo mũhecimiwa Roiga makoiga hingũra server makoiga ũhoro wĩgiĩ ndĩna ndagĩka ta igĩrĩ ũguo makoiga ũhoro wĩgiĩ Cherera 4 macokio wĩra icio nĩ demand iria Raila Odinga akĩrĩ nacio na akoiga ndarahorera kana ndekũhurũka nginya hĩndĩ ya maũndũ maya magũkorwo makĩmitwo hĩndĩ ya wathani ũcio ũngĩ rĩ Uhuru Kenyatta oigire atĩrĩrĩ aharũrire ũrĩa maũndũ maikara agĩkĩona aca agakabangĩra he mũthuri ũyũ niĩ ndĩrauga arehwo mũhecimiwa ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũthĩra nĩ tondũ angĩkorwo mũtindo no ũyũ Jumatatũ kũrĩikara kũhana ũguo rĩ twĩharĩrie gũthiĩ ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩkũ kana kĩhonia nĩkĩ ngwĩciria nĩ kwenda tũiguanĩre haha tũkĩaria ũhoro wa Ndarogũ mũhecimiwa kũringana na ũguo araria aiga atĩrĩrĩ ũhoro wa gũikara thĩ marĩrĩrie mũgate nuthu ona ithuĩ tũrĩ ta kanitha tũtiraria ũhoro wa mũgate nuthu no tũrenda twarĩrĩrie issues iria cigũtũma Kenya mĩtũrĩre yao ĩhote gũkorwo ĩ mĩega o ũguo tu nĩkĩ gĩtũmi tondũ rĩu already rĩ na ũnjĩre haha ũrĩa mũtangatho wa maũndũ marĩa rĩu tuona ũmũthĩ TV-inĩ na ũrĩa wothe gwatinda rĩu no tũkĩgĩe na ũgĩ wa kũmenya kana nĩ tũkwenda gũthiĩ njĩra ĩyo ya kwĩra mũndũ ũyũ thiĩ na mbere gwĩka ũrĩa ũkwenda gwĩka nake mũgathe Dr. Samuel Ruto ũmenye thirikari enayo na rĩu ũrĩa wonire thigari ũmũthĩ cikĩbehave itirĩ ciebehave ũguo hĩndĩ ya thirikari ya Moi kana ya Kibaki yo ũmũthĩ nĩ aggressive kinya rĩu nĩo mara confront raia rĩu koguo rĩu ũmenye ti andũ matirarĩ rendi aya ti andũ meharĩirie kuga atĩ matiracoka na thutha koguo mũndũ ũrĩa wĩikarire gĩtĩ thirikari ĩrĩa ĩho gĩtĩ-inĩ nĩ maramenya ũrĩa mareka no ngĩgatirĩ reke tũtige kũgeria thirikari ĩyo njĩra ĩyo reke tũtige kũgeria njĩra ĩyo thirikari njĩra ĩyo tondũ he ciugo ciario nĩ mũthuri ũyũ na igatĩrĩrĩ ndeka mũthia nĩ tũgũthiĩ ta mũndũ ũyũ ICC na gweta na igatĩrĩrĩ o mũthenya wa Jumatatũ rĩu mũthĩ gwathi ũguo tũtiramenya Jumatatũ akoya strategy ĩrĩkũ ĩrĩa ĩgũtũma andũ makue nĩgetha andũ mahote kũgwa ICC no nyita nĩgetha ahote kũgũithania ningĩ ICC na koguo ICC rĩ ti andũ ICC ti a bũrũri wa Ethiopia kana bũrũri ũngĩ maratangathwo andũ arĩa maratwarwo rĩ ningĩ nĩ a Kenya ĩrĩa yatũmire tũgĩe na ruo rũingĩ mũno gatagatĩ-inĩ ka mũndũ gwĩtwo Uhuru na mũndũ gwĩtwo Ruto hĩndĩ ya ndeto yekĩkire hĩndĩ ĩngĩ rĩu rita rĩrĩ tũtuĩke nĩ tũgũthiĩ na njĩra mũthemba ũcio ndĩraiga niĩ nĩ tũgĩe na njĩra ĩrĩa ĩngĩikarwo thĩ ya andũ kwarĩrĩria na ndiraria twarie atĩ ũhoro ũrĩa mũndũ ũyũ egũingĩra thirikari-inĩ ũhoro wa thirikari reke tuge atĩrĩrĩ ũguo president ũguo araiga ũhoro wa kũrũmĩrĩra the rule of law rĩ ĩtũtũmĩre the rule of law tondũ rĩu ũmenye MOU ndĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa constitution
ndikoragwo ithiri wa constitution-inĩ koguo maũndũ maya mangĩ mothe makorwo me makando kinya ũrĩa marĩa wonio magĩkwo nĩ Kofi Annan macio nĩ maũndũ ma kwandĩkanĩra macio matirĩ thĩinĩ wa kĩrĩa koguo nake nĩguo arakiuga ndagĩkamuthia ndĩkĩnjuge atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa wĩna point ĩrĩa ya bata mũno rĩ nĩ kũmenya ũmũthĩ rĩu tume haha twĩrĩte ma na reke twĩre ma kĩhumo tondũ tũkwĩra ma twĩ meri-inĩ ĩtagwo Kenya na meri ĩno ĩtagwo Kenya he mũndũ wanjia gũtũra irima na twĩ thĩinĩ wayo rĩu maĩ nĩ manjia kũingĩra rĩu tũgwĩka atĩa hau nĩguo twĩkũyũria. Thank you. Kĩthomo tũkĩria hanini nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria twĩ meri-inĩ na nĩ yambia gũtũra marima tũgwĩka atĩa. Ũguo nĩguo Bishop arĩkĩrĩria na tũgũthiĩ na mbere na kana tũgũthiĩ na ndeto ĩno na mbere nginya rĩ nĩ atĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩkwo we wĩ mwĩroreri na nĩwona ũrĩa gwatinda mũthenya wa ũmũthĩ ũrona tũkũbatie gũkorwo gũgĩkwo atĩa. Tũikĩrie tũgĩũka tũtirihe ndereti. Urerorera Kameme TV. Cheza